na isi naruto kilo gole liya sigi mwona niyo maori mikaunti ni anaikulu na niyate mwona niyo maori makifuro lima mwaka weo kaunti ni anaikulu ni magitanyi tuikulu makiri nariri ona makiri manene makiri ya na nikulu merira ikudikana na nikulu merira kabuni itiganite alisio ni iganarimu elea mirongo itano wikulu ikenyita itemi mwona niyo ini maya mugaru na maida lihitu kukana mamu wakamudhiru na kulea kabuni sita kenyi hile mirongo kana sita kilite mirongo itano kana mirongo inana nisio se ikoliru ikenyita itemi mwona niyo ini maya na ketuko tukia mkira lifoti ino kuma kulea kaunti ini ya Naikuru. Meharĩria ma monanio ma ũrĩmi ma Naikuru ma mwaka ũyũ nĩ hĩndĩ manyitithĩtio thĩ ng'a gũkũ mũikarĩri gĩtĩ wa monanio mau Dr. Perminus Migwi akiuga namba ya kambuni iria ciĩkĩrĩte mũkonde gũkorwo cikinyĩte itemi monanio-inĩ mau nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene. Wabici itũ nĩ pokete andũ a exhibitors aingĩ mũno ũmũthĩ andũ makinyĩte karibu igana rĩa ithano na no marathiĩ na mbere gũkũ koguo tũra expect gũgĩkinya mũthenya wa Jumatano twahota gũkorwo twĩna exhibitors igana rĩa 50. Oho Migwi augĩte monanio ma mwaka ũyũ nĩ mwanya amu muoroto wamo nĩ gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ egwatĩra ũgĩ na ũmenyo wa mĩmera ĩrĩa ĩbatiĩ kũhandwo kuumana na ũcenjia wa rĩera na nĩguo kuongerera magetha mĩgũnda-inĩ. Mũrĩmi nĩ ekuona nĩ egũthoma maũndũ maingĩ marĩa mangĩmũteithĩrĩria gũkambĩriana na maũndũ ma climate change nĩgetha ona kwagĩa na riũa maĩ manyihe mũkũrĩmi ũcio ahote kũgetha magetha marĩa magĩrĩire na arĩa me biacara nao mahote pia gũteithĩka. Migwi augĩte arĩmi na arutwo nĩ anyite ũgeni gũthoma njĩra njerũ cia ũrĩmi na ũthundũri akĩongerera atĩ kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana na mĩtaratara ya marĩhi ĩgathĩkĩtwo ya kĩrĩu nĩguo kũnyihia mũhatĩkano rĩingĩrĩro-inĩ. Ũgitĩri nĩ mwega mũno. County commander na timu yake ya security gũkũ Naikuru nĩ matũhete matwĩrĩte so nĩ gũkorwo ĩgitĩirwo wega gũkũ so thĩinĩ na kũrĩa thĩinĩ wa taũni-inĩ. Mwena-inĩ waruo rũhonge rwa ũgendi nĩ rũtanyĩte kũgunĩka na njĩra nene kũhĩtũkĩra monanio mau mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya agendi gũkũ Naikuru David Mwangi akiuga rũhonge rwa ũkui na rwa mĩkawa nĩ imwe cia sekta iria ikũgunĩka makĩria. Ĩyo ĩgatũma andũ acio othe nĩguo nĩ mbia mararehe koguo spending ya andũ acio rĩ ĩgatũma economy ya area ĩyo ĩhote kwambata igũrũ mũno. Monanio ma ũrĩmi ma Naikuru ma mwaka ũyũ megũkorwo makĩambĩrĩria mũthĩ wa gatatũ tarĩki 12 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ mathiĩ o nginya mũthĩ wa kiumia tarĩki 16 ageni magĩtanywo kuuma kona ciothe cia bũrũri o nginya nja wa bũrũri. Icio nĩ ciĩgiĩ ũrĩmi kana monanio ma ũrĩmi.